nĩ igongona rĩa kũheana mbaara gĩcigo-inĩ kĩa Ambunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa makĩria ma ciringi mirioni 25 iheanĩtwo. Ciana cia day schools ngĩcibanga rĩu tamu marĩhaga ngiri cigana o wa mũmbi cigana wa mũmbi ũmwe rĩu na inyuĩ gaceki na inyuĩ o hinda rĩa kinya gaceki. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Mathĩra Eric wa Mũmbi, mbũtũ ya atongoria ya Kenya Kwanza manĩrĩire kũnyita mbaru mbaara ya kũnina njohi njũru matũũra-inĩ ona kwĩna ũregani kuma kũndũ na kũndũ. Nĩgetha mathome kana tiguo atĩ mũthiage kĩbarũa nĩgetha mũrĩmĩrie ciana ithome, no hena mũkorongi ũramathondekera thumu akauga nĩ njohi agoka akamenderia atĩ ciana iciagage gũthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa kwenderio njohi. Iyo hapa Mathĩra tumekataa kata. Gũtirĩ rĩngĩ tũgathika mwana wa Mũgĩkũyũ wa mwana wa kahĩ enderie njohi thumu rĩngĩ tũtigeka ũguo. Wahome na wa Mũmbi marĩite-inĩ hapo tumesema hiyo lazima tufike mwisho. Nĩ mũgwĩtĩkĩra kũmĩita kũndũ gũkũ nĩguo kĩo gĩkĩ gĩtikorĩre thĩ atĩ twathomithie ciana ituĩke ciana cia kũguna bũrũri. Tũrenda kũguna bũrũri ũyũ akorwo nĩ njega nĩ maheage ciana ciao njohi njega. Mũrĩ muona mwana akĩheo njohi akĩrĩra ũguo mwanyitwo mũndũ gĩtwo wa Mũmbi niĩ ndĩgakorwo ndĩ wa mbere ndongoretie andũ a Mathĩra othe tũgĩũka gũtetera. Atongoria aya nĩ mathiĩte na mbere na gũtetera thirikari ya Kenya Kwanza akiuga mĩtaratara yao nĩ yanjĩtie kũgĩa na umithio na thogora wa mũtũrĩre nĩ wanjĩtie gũcoka thĩ. Arĩa makinyagia cia thirikari matimwĩraga mũtu nĩ ũracokire thĩ, mokaga o gũcambia thirikari. Arĩa mamwĩraga njĩru cia thirikari matiokaga kumwĩra petro nĩ ĩracokire thĩ. Tafadhali tunaomba kwa heshima wale ambao wanafanya namna hiyo wawache, sio kitu mzuri. Pombe ni sawa, lakini kunywa pombe mzuri, tafuta pesa mzuri, ambia vijana wetu namna hiyo, unaingia kwa baa ya mzuri unakunywa yako moja. Gũkĩrĩ ũguo ambunge aya nĩ maugĩte nĩ meharĩirie kũnyitĩrĩra thirikari kũhetũkia mawatho ma kũhũrana na njohi njũru. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.